taru ona tigano kaundu ngirukiri wagika ni uthia ringi gukora ati ni gitirimu-ini ta giki gia kiria tuge ni ta gitirimu-ini giki kia mathiguku ugakora tariu oko ni ta gwaku inyuothe ni mutumite tukuo tuhanaine twa gutumithia ni thayu uria wi nyumba iriku mugetha gatenge kega kana tuthutirio ko tu mwana tutheri ugakora tuthutirio twagutumithia tuhanaine tondu kwagiraga gwiki gwi thayu ndui muhitanitie baithe mutingiruta wana ucio mutingiruta wira ucio wira ucio ndungirutika no ru imagine mugithie taru ati mwena nyina ngari mugacokana nginya mwana ciana cianyu by the way tunataka kushona nguo ambayo ni kama inafanana hivi kasuti tuende kwa fundi tupimwe mugathie kwa fundi na ti ati ni obari murathi aca nethi ko hethi gukumwetereire murenda ugacomoka muticha itura riu taista mutuike ni mugutwikaniria kuria itura ria kwanyu muri othe nginya ciana muthiete nginya kiharo na mucoka kana kanitha-ini kanitha-ini by the way ugakioneka andu kaigina kaingi kanitha-ini muthuri niwe uingiraga mbere ukioneka muthuri ni atonya ena gitenge kina ena gacati kena gagitenge haha uguo gagitenge gatimitwo uguo na mwena uyu na mubuto mihuko ri ringi wa blue wena gatenge kau gekiritwo haha uguo mwakiona okite agikara thi mukirite mukona nake mutumia riu ena nona tutenge tutu tuma haha guo furu ya gitenge kiu iganitio na mubuto wa muthuri Rekae Lura tuotwana ri twiragia tukobia twagatenge kau wira ucio ndungeruteka gutari thayu aca ucio ni wira utangiruteka gutari thayu maundu mangi na meciria mangi matiukaga in this life yes na ti ati ni igongona kuri aca no kuhorera mukana tariu Easter na tugutumithia nguo cia Easter muthenya wa Sunday ya Easter ri tugathie kanitha ugu nicio tugekira reke ngwe na mukahura mbica na mugaikia guku social media andu makona your family and the way it is and the way you are clothed, my happy family and it brings joy tondu ringi na ringi we no utwire mundu ucio na wone tareka uru no kiu nikio gikeno giake na no wingirita nie ni ngamenya ati we ndungika uguo no ni njui mundu ta Joel Mucembe angiona time ni agwika uguo ni time agaga nie no hale ora karisi safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon ni nani getwo kata tukihomoka Man Simon na kata kindu getagwo neighborhood na neighborhood yukaga na neighborliness waikorwo ati you are my neighbor na riu neighborhood yukana o neighborliness ucio na githe ndugukimenya ni ukiringanaga wiha tondu gukiri andu magikoragwo me thiini wa apartments ndikanu rwamenya mathina maria makorwo me thiini wa apartments ni bari utiganu muno na mathina maria makorwo thiini wa flats tondu ni hari utiganu wa flats na apartments apartment ri ni tari ugana gukirimani kundu ta kuria gwitagwo Tatu City flat ikoragwo Juja West Githurai kuri ko flat ikoragwo uga andu marabata stairs mahuite miruri waza maria mundu ena kamunyoleke na thukuma na waru imwe na gitunguru yo ni flat most apartments by the way na itikoragwo na kiria ni hinya mundu acemanie na mundu stairs ini tondu kwina lift yes true nwanyita ni lift iko na lift and mathina makoo matiganite no no igwe setup no imwe ati muraikara muraingi handu hamwe na no gukire ningi mathina maria magikoragwo na andu aria makiikaragia kuria me kwiikaragia kwi kuria andu makoragwo gwi kundu twitaga posh ati mundu ti 50 by 100 acha koguo mundu ni neighbor yaku ni neighbor yaku
ona kere ndũngĩmũigua tondũ ena mũgũnda rĩngĩ ĩka 5 koguo akĩte haha nawe wakĩte orona kũu na no kũrĩ kũngĩ still na nĩ kũrĩ kũngĩ by the way gũkoragwo ona mĩgũnda ti mĩnene tarĩ ũngĩthiĩ kũndũ ta Ndĩkĩo wanyita mĩgũnda ti mĩnene no mũndũ ehake na karũgiri gake ndĩrũkuona na karũgiri gake nĩ kũrĩ ũtiganu mũnene mũno wa kũndũ kũu na ũrĩa gũikaragwo there is a very big difference no ona ta kũrĩa wonaga thingo tarĩ gũkũ kwanyu mũriganĩtie hau mũkarigania na ũrĩa ũngĩ kana kũrĩa gwitũ tũriganĩtie ũguo nĩ hinya mũno nĩ raithi mũno ũigua mũtumia ũcio makĩrumana na mũthuri wake it's very easy very easy ona kana ũigue mbuku wathiĩ kuu ndakwĩra setup ya gũkorwo atĩ o mũndũ arerwo atĩ ena hake na hena handũ hake ha ngari igĩrĩ wanyita na karũgiri ti kaihiga rũgiri nĩ rũmwe tu maini nĩ green fence ja na rũgekĩrwo nginya thitima kũrĩa nja nĩ maini rũmwe kĩhingo kĩnene mũno na kamera wanyita na watchman ati ũkĩingĩra hau details inde iroywo na kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio gũtiganu mũno na gũtonya mũgũtha kana gũtonya mũgumo maũndũ marĩa ũcemanagia namo tarĩu kũndũ ta mũguma ngĩrĩra ithiĩ ũkore ngĩti na tũingagĩrĩra mũndũ arũgamĩtie ngari hau ngĩti-inĩ ĩyo kana kũrĩa mũndũ harĩa mũingagĩrĩra ũkore mũndũ arũgamĩtie ngĩti-inĩ hau nĩ neighbor waku ũkamũria nĩkĩ what is wrong akauga ndĩrenda njetereire ciamani haha nĩwe njetereire haha na nĩ ekĩgwa njetereire ciamani haha nĩwe njetereire ndingĩikara o gũkũ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ kwĩna njenda equality gũkũ nĩguo ndĩroria kamũria nĩkĩ ndĩna mĩaka 3 ndonyagĩra haha na ndirĩ ndona watchman mũhiki ngoragwo warũme kũrĩa nĩ ũkũingatwo ũkũingatwo ũgithiĩ kũingĩra ngĩti ũgwĩtĩrwo thigari na nĩ gwaku ũrĩ gwĩtĩrwo thigari kũrĩa kwanyu nĩ mũme mũthaitha mũndũ ũcio mũkĩmwĩtaga ithe wa Kariũki ithe wa Kariũki nĩkĩ ndamweherie ngari barabara ũkĩmĩingĩrie mũciĩ thiũrũgamie ngari yau kana ũikaraga Ndĩkĩo ũrũgamie hau ũhinge hau bara-inĩ atĩ ũrenda kwa address cia mani wĩ hau ũrenda kwa address cia mani wĩ hau wĩkĩgwa ũrarara Rũirũ ona gwaku arĩ o hau ũkũrara kũrĩa gwitũ rĩ ũndũ ũrĩa wĩ raithi mũno nĩ gwĩtĩra mũndũ ũcio mũka ngathaithwo nĩ mũka ainũke erie ngari arengeweke atĩa gwatiganu and you go to those places ono hana atia you are contained you will be contained ona angĩkorwo we nĩwe ũũ ũthiaga ũgakora association ĩrĩa ĩkũu is very strong na matitambũraga mbia ciaku ona ũtonga waku waingĩra kũu we wĩ neighbor kĩndũ kĩa mbere warĩkia gũtonya kũu ndakũhe ũhoro wakuo kĩndũ kĩa mbere ndũngĩingĩria rori atĩ nĩ ũkoragwo atĩ na rori angĩkua mahiga atĩ ũkekomage kũu mũgũtha na gwitũ rĩ ona nĩ nyuo mũciehagĩrĩra tondũ ipakĩtwo gũkũ ngĩrĩrĩba-inĩ ciake cia bara na mũndũ ũcio ndũngĩmwarĩria kũu akĩrĩ gwake nginya matatũ matatũ yahinga wĩra yũkaga kũu ĩhũrĩte rwĩmbo ĩhũraga rwĩmbo na ĩgakoma hau nake ena rũthingo rwa mahiga ndagekĩra kĩrĩa ndagekĩra thitima nĩ kũrĩ ũtiganu mũnene mũno there is a difference kũrĩa wĩiguaga atĩ rũthingo nĩ rũmwe nja one tũngĩ nĩ tũrai fence kĩrĩa ũngĩkĩra no wambatirie kanini mũno kana nĩ kameci waya nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mahũa mambate kũu atĩ matingĩgwĩtĩkĩria wake rũthingo rwa ihiga atĩ wĩrigĩrie na nĩ gwaku kũu tondũ nĩ ndwarĩte mũndũ athiĩ akagũre rĩ anengerirwo irũa ti irũa ciĩtagwo atĩa bylaws acithomire thikũ 3 cia kũu
na ndungikira uge tindira he handu ndirona kanyumba kega muno uthie kindu ta kiu uthie okero either wake ino kaneno akondo kuigwa uguo ukanyange oko tuikara gothamagio ni yua neighbor ni guikia makoro gwaku agetaga ngoma ithana na guturira itangi tondu itangi rero ririganitie na gwake wakira itangi ririganitie na gwake ria mai agithii iguru kura iguru pio gwake ni anyitagira itangi ria itangi ria hata kwambata netha akari thesa agari thesa andu me mathina makwao o andu ri o andu me mathina makwa kwi angi ukoraga tariu ati ni migunda yo ni yakigaitwo na andu ni makite na tungiti turonanite mwena umwe oguo tuvote baike tuvote baite na ni kundu kwega poshi mwana tuyumba tu twa ngoroba kiria itagwo furu emwe mugaka to American style tu twakiria tu flat roof kurigagwo mundu agaga gukwariria niki nokarigwa kumenyeire ku kamera moronetie gwaku tondu riu ruthingo rwake ruthingo rwake no ruo rwaku rwa nyumba koguo bedroom ya kamera nja wa bedroom ena kamera nja wa bedroom ni onaga ugikia akuona kamera oya komena ireki oya mundu ni kathajaragiria anakujua sana anakujua sana ego kondo gwa status yakuo na mathina makuo tondu ndungena ati taru nyumba yabatite gakinya ngoroba ithano ikiririchua ngoroba ithano ti ndo mwana nyumba ati yabatite ngoroba ithano ikaha west aca kayo tiganu ucio atari gikuona toro wabate haha yaya yes taru ukoraga nyumba nyingi cia flati iria ciakitwo cia flati ngari nyingi iraragaja ciraragaja mwene ndari andu wathi kaha west uthie kuo uguo ri ngari iraragaja aroka mitiga vetoro-ini nigetha utige ukaicunja 50 iyo ni flati apartment ri ni makorwo na provision either ciana guku rungu cia kindu gitagwo kiria mataraga nyumba ni cigana maraka magacoka makamuhe kindu gitagwo provision ya parking either ngari cigana igiri na ni ukora ringi nyumba ikurukite na kianda ngoroba cigana ithatu na ni cia parking na gutire nyumba mundu ngipark hene ona ngikorwo gati nduri kuo mweri mugio kana mieri iri ndungikora kupakite parking iyo yaku ni yaku ka flati ri korika ara ndaikaraga 44 ndokaga ugakora bathi ciothe irokire ni uraroka turathie rondi cio thaa igiri ari irakuhingiriirie mataira kuma 44 bathi ciothe ni ikuhingiriirie una ndo enenia ndumenye nduyenenia. No, there is a very big difference and the problems are very different. Mathina maria makoragwo flati, maria makoragwo kundu posh, very different by the way. Ona flati icio uraigua ciretwo apartments. Very different. Very different. Taru apartment icio uiguaga. Ni hinya muno nginya na mukimenyana na mundu. Na kwanga gumu sana kujuana na mtu. Tondu nginya na kavire nduramenya ni iriku. Tondu ona kindu kingi especially taru icio kuria kundu mairia macio makiri na kirere icio ari. Undu wa mbere ni ati uwe ukomboraga nyumba na ndui nginya mwene no ujui mpaisi ndio tondu mundu aguraga kanyumba kamwe ti ati ni apartment yothe ati building yothe ni yake riu uthia utara ukakora floor igiri ni githii githeri floor igiri ni githii githeri na ni itura rimwe Tenera gene yesia mans ilie sometimes ni ile pain watu wanapitia watu wanakapitia mpaka mtu anaona tu waacha nijitoe na wagithi ugu ya gutaikarite na kagina kagiona tigane andu mahitanitie ri ihinda riria gikeno ndu by the ko riria ka muno ihinda riria gikeno riria kwina thayu guteguite muinde igate kwagiraga riria gwiki wi thayu gukiagiraga taru ona tigano kaundu ngiru kiri wagika ni uthia ringi wagukora ati ni gitirimu-ini ta giki gia kiria tuge ni ta gitirimu-ini giki kia mathiguku ugakora tariu okorwo ni ta gwaku inyuothe
ne mutumite tukuo tuhanaine twa gutumithia ni thayo uria wi nyumba iriku mugetha gatenge kega kana tuthutirio ko tu mwana tutheri ugakora tuthurithia tuhanaine tondu kwagiraga gwiki gwi thayo ndui muhitanitie baithe mutingiruta wana ucio mutingiruta wira ucio wira ucio ndungirutika no ru imagine mugithie taru ati mwena nyina ngari mugacokanira nginya mwana ciana cianyu by the way tunataka kushona nguo ambayo ni kama inafanana hivi kasuti tuende kwa fundi tupimwe mugathie kwa fundi na tiate nio bari murathi asa nethi ko hethi gukumwetereire murenda ugacomoka mutiche itura riu taista mutuike ni mugutwikaniria kuria itura ria kwanyu muri othe nginya ciana muthiete nginya kiharo na mucoka kana kanitha-ini kanitha-ini by the way ugakioneka andu kaigina kaingi kanitha-ini muthuri niwe uingiraga mbere ukioneka muthuri ni atonya ena gitenge ena gacati kena gagitenge haha uguo gagitenge gatumitwo uguo na mwena uyu na mubuto mihuko ri ringi wa blue wena gatenge kau gekiritwo haha uguo mwakiona okite agagikara thi mukirite mukona nake mutumia riu ena nona tutenge tutuma haha guo riu guo furu ya gitenge kiu iganitio na mubuto wa muthuri Regae. Ela twana ri. Twera nginya tukobia. Twagatenge kau. Wira ucio ndungeruteka gutari thayo. Asa. Ucio ndio utangiruteka gutari thayo. Maundu mangi na meciria mangi matiukaga in this life. Yes. Na tiatete ni igongona kuri asa no kuhorera mukana tariu Easter na tugutumithia nguo cia Easter muthenya wa Sunday ya Easter tugathie kanitha ugu nicio tugekira reke ngwe na mukahura mbica na mugaikia guku social media andu makona your family and the way it is and the way you are clothed, my happy family and it brings joy tondu ringi na ringi we no utwire mundu ucio na wone tareka uru no kiu nikio gikeno giake na no wigirita nie ne ngamenya ati we ndungika uguo no ni njui mundu ta Joel Mucembe agiona time ni agwika uguo ni time wagaga nie no hale ora karisi izo maita wavista ria kugatika gwa kinya handu hau ri wikaga kaundu kamwe hingo ria tu rathio thoni na ukoraga tu ni kanyamukani gekiritwo ari muthuri sati ria muthuri areke ri sati ri wekirite kuri andu by the maga nginya gitenge kia girini kina mahua ma nyungu iria cia ugikuyu niki kina kiria kiundu kia muthemba ucio agatumithiria mwana kamubuto kau ranyita gacoka kahurwo tanapu ya mubuto wake riu we mwenyewe na muko-ini bandu acio marutaga time ĩyo kũ wendo waku ũtarĩ mũiganu waciara na mũtumia ndigiona time ĩyo ndigiona twamonera time ya gũthiĩ Kenya agwĩtagwo ndũ gwateira akwarũkagia na makwa marĩa rumwe makwarũkagĩria kĩrĩa gatagatĩ ka magũrũ magũthimage atĩ nginya ake atĩ Ndio ruto gikugo na ihe ciakwa. Urugamite ari kwarukirio ari Kiambu. Kwarukirio te mbeca gatagate ka maguru ya batagio. Ni wathi Kiambu kana ka harvest. Na mwacagura ni mucagurite. Mutugite riu ndakire na nyamu ikora ikora ikiretwo round kana cio cikunjitwo. Wakimoya gatenge kari. Gaka niko ndendo thondekere muthuri. Kara yake koro ri ya white yothe no karari kara nuona nie kirinda giakwa kana nguo yakwa iyo ni kara yake na tanapu cia hapo eto ni short sleeve tanapu na long sleeve na muhuko uguo na muhuko wiro cio na kanyamu gaka kaibungo kaikorokete utari wendo wewe ndungihoteka na ungiona mundu mahotete gukinya gikiro kiu gaimo hau no weragwo marriage works wakorigia hao
akorigiao no ningĩ twetereire wace no yo gĩkombe. Like you say, wĩra ũcio ndũngĩrutwo nĩ andũ matarĩ kĩmwe mataumiranĩtie ngoro biũ. Yes. Ta rĩu tondũ rĩu niĩ nĩ hinya mũno ũka ũnjĩre atĩ tũthiĩ tũgathimũka nyamũ ĩyo. Ona bundi angĩũka mũciĩ no ngũrega. Angĩrega mũciĩ no ngũrega. Tondũ wakanjirie gũgũthekerera nĩ kũrigwo atĩrĩ mathaa macio ũrarutaga kũ. Kumeleka mathuri ndagwĩtaga Saturday ndiakuonire. Ndũcokete kuoneka. Kwa bundi ũcokete maita maigana. Na nginya twana iyo koreka ire tugaku rĩu gagathimo ngwere ihana ya nyina tũhĩ twaku natuo rĩu mũringithanĩtie ũguo kaũndũ keho mũkaringithanio rĩu katũhĩ twaku twĩkĩrĩtwo ta yaku no rĩu kena kagoti ka blue nĩkĩ kena kagoti ka blue na gakobia. Yes. Rĩu agĩkĩrwo gakobia ga gĩtenge mwacoka mũgathiĩ harĩa mũkaniũrwo mbica nĩ njaga cia gũcuria hĩndĩ mwendanĩte nĩ njaga cokaga gũkeha mwega ma reference acio nĩ maikaikaraga we acio aikĩrwo icio nĩ maikaikaraga ayo ya Burj Khalifa icio nĩcio na cia kũrĩa desert icio nĩcio itaikaraga mũno. Era cio ti mũnini na gĩkĩro kĩu gĩa kũiguanĩra nginya ngoro ĩrĩa mũgekĩra and they are not cheap na mũthiĩ kanitha-inĩ eni mũthiĩ kanitha mũgathirĩkie pasta andũ arĩa angĩ maikanĩtie matarĩ na thayũ maikanĩtie matarĩ thayũ acio bako ndigao maya kwa HSC niki ũngĩenda heagwo mũigai wa Njoroge andũ matarĩ na ũndũ mũnene marekĩra bũrũri ũyũ ndũngĩenda kũmenya kana wĩthime kĩhiko gĩaku kana kĩ gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa kumĩrania biũ rĩu mũthiĩ mũkinye hau na mũthiĩ kanitha-inĩ na nguo icio na mũthiĩ kanitha-inĩ na nguo icio ũnyitĩte twana twaku moko. Yes no etagwo atĩa gatho kagodho wa ndege nĩ ũcio ndwĩ nake nĩ mũtumire atumĩre andũ ake rĩu tiga ũcio atĩ tondũ nĩ profession-inĩ yake mũndũ ũtarĩ profession-inĩ yo mũrathiĩ atĩ ti gũka gũthimĩrwo mũciĩ mũrathiĩ nginya kwa mũkacagũra gwa Teira mũkacagũra ngora kahutahutie no kauga ĩno nĩ hũthũ mũno. Muthoni, does that fit in you? Would you? You and you are happy? Yes. Gakuo karĩa kĩrĩte gakorwo atĩ nĩko kara reflect mwena ũrĩa ya moko makuĩ na turn up ya blouse yaku na ibuko-inĩ kanyamũ ka ibuko gagĩikũrũka akamuhuko-inĩ na akamuhuko-inĩ mũcoke mumĩre rĩu mũgachachice twana twanyu twĩre kuonia thĩ yothe atĩ mũndũ ũcio no akuma tũrahĩa. Yes. Hatirĩ njĩra ĩngĩ by the ya kuonia the world. Yes. Rĩu andũ acio no, it's a good test. It's a very good test. You can pioneer. No, I can try. You just try. No. Try. No, thiĩ na mũcoke mũthiĩ rĩu kũrĩa kĩrĩa mũthiĩ kũrĩa mbica ihũragĩrwo na harĩa hako haigĩtwo kahama na thutha hagekĩrwo kĩrĩa mahũa na tũnyamũ hau ũguo mwena na mwena tukerwo ciana to nginya ona mũthiĩ studio aca thikũ ici nĩ nyona mbica nĩ irahũrwo nginya bara nĩ irakĩhũrwo kĩrĩa irahũrwo nginya bara kanyamũ kau gako mokaga na indo icio. No, you are testing love here. No, it's not about the outside world. Yeah. It is me and the family. You and the family. It's not about this. Direnda opinion, direnda gũtarwo ithuĩ. O nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩtarĩ mbica ya family nginya na 2026. Andũ okorwo mũthuri ake ike nake mũtumia ake ike na ciana mbica ciao ikoragwo thimũ-inĩ. Na gũtirĩ mbica njuri ya family. Gũtirĩ mbica njurĩtio ya family. Tuna tũnyamũ tũu tũkoragwo tũigagwo handũ okorwo nĩ kanitha-inĩ kwĩna event tũkaigwo andũ mũndũ agoka hau wa kũhũra mbica
ukona ka utari ahura kiria wega we ure wakuhurie no wakuhurire uru ukona ka we Indian Ocean we Mombasa ikuria Mombasa was not a professional. Yes, kana tauni ni ono kimwira gwikira gicuka akarukia gicuka kia blue kana kia green yakorwa ati ni green screen akuhura mbica agacoka gathia akuruta agekira background ya Jupiter kana Saturn indo cia muthemba ucio kana nyumba ire kumurehera kamwira njikira murango-ini wa nyumba imwe ta iri ikoragwo kuria kiria runda agwikira hau yo ne go test la vre no mura lock the outside world na opinion yao na mwambe muthondekithie gatenge kega. You know, it's not a cheap affair. No, it is not. It's not a cheap affair. It is not, and it will eat your head. And it is a very good test. Ya wendo. Haria mukinyanitie we wendo wanyu mutegutara andu angi na jamaa ari atia. Riu mugathime nguo nigetha mutesi. Na mumire na cia nduire. Ndio kanina sandi. Asante sana, ni mitambo-ini